ceceni ya Inooro TV. This week's hot games on Shabiki.com. Bet on Shabiki.com with 100 bob and stand a chance to win a flat screen TV. Strictly not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 305. Chinda TV Kishabiki. Shabiki.com. Kabuni ya Inooro Mabati Factory nemo yathondeki njũru a mabati ma kũgita nyũmba. Tũthondekaga mabati mĩthemba mĩingĩ na ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa matũraga ihinda iraihu na magathakaria mũgitĩre wa nyũmba yaku makĩria. Mabati maya metagwo box profile, Europe tile, Jenga tile, corrugated S profile na mangĩ maingĩ na mokaga na marangi maingĩ ngũrani. Mabati maitũ nĩ metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ na koguo makagĩrĩra nyũmba cia biacara na cia gũikarwo. Nĩguo gwetia oda yaku, tucerere showroom-inĩ itũ mwena wa Ruiru town na no tucerere rũrenda-inĩ rwitũ nĩruo www.ruiromabati.co.ke kana ũkenerere ũtungata wa kũreherwo mabati maku harĩ ũrĩ gwa kahinda ka mathaa 72 tu. Inooro Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie Inooro Hwainĩ. President Mwai Kibaki nĩ athikirwo thaya mbirarũ ĩkĩmũthukĩra itĩo ciothe cia mũtongoria wa gĩkĩro gĩake. Tumuige huyu mzee katika yale ambaye tunatenda. Uhuru, Raila na Ruto kuririkana ũtungata wa President Kibaki makiuga nĩ maũndũ maingĩ mangĩthoma nake. Dad had plenty of time for me and my siblings. He blocked off his diary when we were on school vacations and took time to be with us. Mũthikabu mũnene wa diocese ya Nyeri Anthony Muheria orĩtie atongoria merute na wĩnyihia wa President Kibaki. Mwĩrĩ wa President Kibaki ũtwarirwo rũgendo rwa mathaa mana akĩgerio barabara-inĩ ĩmwe ya iria ĩgũtũũria ngumo yake. Ngatho cia mwanya maya nĩ mohoro maitũ ma Inooro Hwainĩ. Tugacokia ngatho nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ. Niĩ ngetwo Njambi wa Njaũ, mũtũũri na njĩra ya ciĩko etagwo Wangari wa Macharia. Tũkĩambĩrĩria mũtambũrũko witũ wa mohoro nĩ atĩ mũtigaire President Mwai Kibaki nĩ athikirwo mũciĩ gwake Uthaya. Kibaki athikirwo na ũndũire wa mbirarũ, kũrathũkĩrio mĩcinga 19 na kũheo itĩo ciothe cia thirikari. Kibaki arakuire arĩ na mĩaka 91 na aratũmĩkĩire bũrũri kahinda-inĩ ka mĩaka 50. Julius Kareithi wa Munene niwe ũratũhingũrĩra gĩkũnjo gitũ kĩa mohoro na riboti ĩyo. President Mwai Kibaki athikĩtwo na itĩo ciothe cia mbirarũ iria iheagwo kamanda mũnene wa jeshi rĩrĩa akua. Mbirarũ ciamũkĩrĩte mwĩrĩ wa Kibaki taũni-inĩ ya Uthaya na kwerekeria ngari-inĩ ĩno ya mwanya. Koronathiũ ciao cinamĩtwo nĩ icakaya rĩrĩ. Na hau mũtaratara wa kũmumagaria nginyagia harĩ igongona rĩa mũthia rĩkũhanĩkagĩra wanjĩrĩria. Ikinya gwa ikinya matongoretio nĩ athĩnjĩri Ngai a kĩmbirarũ.
ithandũkũ rĩrĩa rĩkuĩte mwĩrĩ rĩthaĩtwo na bendera ya bũrũri na maabitha a mbirarũ 10 arĩa mathukĩirwo wĩra wa kũũkua maraũiyũkia na ũbacĩrĩru mũnene na mweke wa gũkua mwĩrĩ wa president nĩ rĩtana rĩa mwanya rĩrĩa rĩtaheagwo mũndũ o wothe. Ihinda rĩrĩ nyĩmbo cia macakaya igwathanaga rĩera-inĩ rĩa ũthaya. Mĩrũri na bandi ya mbirarũ ĩkĩrurumũra kĩeha gĩa kũrwo nĩ njamba ya bũrũri. Mĩhang'o ĩrĩa ĩkuruhanagia mbirarũ cia gĩkĩro gĩa kano kwambatĩra. Bendera inya ikĩrĩrũkaga igũrũ wa ngari ĩno, igĩrĩ mbere na igĩrĩ thutha inyitĩtwo nĩ maabitha erĩ ya mbirarũ. Ĩmwe ĩrĩ ya bũrũri na ĩrĩa njerũ ĩrĩ ya mũtongoria wa mbirarũ ciothe bũrũri-inĩ wabici ĩrĩa Kibaki atũire. Kũrũmĩrĩra mĩtaratara na ũndũire wa mbirarũ, mwĩrĩ wĩigĩrĩirwo kĩgongona-inĩ ũkuĩtwo nĩ mbirarũ. Thutha andũ a nyũmba marũmĩrĩire kũumagaria nginyagia altari, na wona watigwo moko-inĩ ma athĩnjĩri Ngai, mbirarũ icokete kũiyũkia igongona rĩa rĩka, kũingĩria mũtaratara-inĩ ũngĩ wa kũũthika kaburi-inĩ. Igĩkinya thaa 11, mwĩrĩ nĩ ũgũkinyĩtio kaburi-inĩ hakuhĩ na harĩa mũtumia wake ũrĩa warĩ First Lady Lucy Kibaki athikĩtwo. Ndagĩka nini thutha ũcio, rithathi 19 ciahũrwo arĩ tharuti ya gũikũrũkia mwĩrĩ irima-inĩ. Icakaya rĩrĩ rĩkĩihũrio kĩeha nĩ mĩrũri ya mwanya ĩrĩa rĩa mbere yathakirwo ya mbere mwaka wa 1862 hĩndĩ ya mbara cia bũrũri wa Amerika. Thutha kwarũmĩrĩra mũraramo wa ndege cia mbara rĩera-inĩ, ĩrĩ tharuti ya mũthia kũrĩ komanda wa mbirarũ ciothe, na kumania na hau kaburi ya president gũkorwo rungu rwa ũrangĩri wa mbirarũ. Tiga Jomo Kenyatta, Moi na Kibaki, andũ angĩ atatũ arĩa manaheo gĩtĩo kĩa mathiko ma kĩbũrũri nĩ hamwe na ũrĩa warĩ mũnini wa president Michael Kijana wa Malwa, mũhotani wa ngerenwa ya Nobel Wangari Maathai, hamwe na ũrĩa warĩ First Lady mũtigaire Lucy Kibaki, na gĩtĩo ta gĩkĩ no kĩhetũkirio nĩ kanjũ ya mbirarũ. Ribotera Inooro TV, njĩtagwo Julius Karaithi wa Munene. Ndũmĩrĩri-inĩ yake hĩndĩ ya mathiko, President Uhuru Kenyatta orĩtie atongoria gũtĩĩa Mwai Kibaki na njĩra ya kũrũmĩrĩra nginyo ciake na mwĩhĩtwa wa gũtungatĩra mũingĩ na njĩra ya kwĩrutĩra. Augĩte atongoria wa Kibaki nĩguo wathondekire wathani wake mũthingi na ũkũria na ũthii wa nambere ũrĩa hotete gũkinyanĩria ihinda-inĩ rĩa mĩaka ĩrorete 10. Wawerũ wa Nyambura ena ũhoro makĩria kuma Othaya kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ. Ndũmĩrĩri-inĩ yake igongona-inĩ rĩa mathiko ma President Mwai Kibaki, President Uhuru Kenyatta ahotete kwaga kũgwa magerio-inĩ ma gũtenderia ũteti, na handũ-inĩ hoguo arũmĩrĩire barabara ya gũcakaya mũtongoria abatithĩtie ta baba wa andũ aingĩ ũteti-inĩ na bũrũri wa Kenya. Wananchi wa Othaya na Nyeri County kwa jumla, asanteni sana kwa kutupatia huyu mzee ambaye ametendea nchi, ametendea Afrika Mashariki na Afrika na ulimwengu mzima kwa dhati, na hatutamsahau na tutaendelea kuwa pamoja nanyi. No mwerekera-inĩ wa gĩthurano kĩa mweri wa kanana, mbarathi iria cironekana ta citongoretie kĩhĩtahĩtano-inĩ gĩa thingira wa iregi cihũthĩrĩte rũgano rwa President Mwai Kibaki makĩria mwena wa ũtorania kwendia mĩto yacio. From here he became a great scholar, he became a great economist, he became a great leader, and of course a great president and a father of the nation. If there is a demonstration of bottom up, we can learn from Mwai Kibaki. The role that you have truly played in infrastructure development, in terms of roads, I am the one who took the pain of demolishing structures so that we could construct those roads. And I was censored in the cabinet, but Kibaki defended me in the cabinet.
President Uhuru Kenyatta ugite ati njira ya mumwe ya gutia Mwai wa Kibaki to kumuinira rwimbo rwo kumio na ciugo tu indi ni kuhuthira cieko gutungata muingi na wihokeku wa mwanya. Tusiseme tu kwa mdomo, lakini kwa vitendo, kwa fikira. Tumuige huyu mzee katika yale ambaye tunatenda katika maisha yetu, na sina shaka tukifanya haya Mungu ataibariki na ataendelea kuibariki taifa letu la Kenya. Mathiko-inĩ make otarire ari muoyo, President Mwai Kibaki arehete gĩikaro-inĩ kimwe atongoria arĩa mahandanire mirugamo miruru ya ũteti. Utongoria-inĩ wa Mwai wa Kibaki, President Uhuru Kenyatta, munini wake Ndagĩtarĩ William Ruto na mutongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga othe marĩ thirikari-inĩ na manyitĩrĩire atĩ nĩwe wamacũhĩirie ũhotani thabarĩ-inĩ ciao cia ũteti. And I can bear testimony that Mwai Kibaki is the father of modern day Kenya. And therefore, it is befitting that we celebrate his life and we learn lessons from him. He came up with progressive ideas and he was able to bring all of us together and create a team that was ready to work for Kenya and say that Kenya first, everybody else is second. Thutha wa bũrũri gũcakaya na kaunti ya Nyeri, rĩu aikaria kaunti ĩno marainuka kwambĩrĩria thabarĩ ya gwetha mũtongoria ũngĩihũria iratũ cia President Mwai wa Kibaki na maretĩkanĩria atĩ maya kuoya ihinda iraya. Ngĩribotera Inooro TV kuma Uthaya kaunti-inĩ ya Nyeri, njĩtagwo Waweru wa Nyambura. Mathiko-inĩ macio igongona itheru rĩa mitha yakuo rĩgĩtongorio nĩ mũthikabu munene wa diocese ya Nyeri Anthony Muheria. Muheria augĩte President Kibaki ararĩ mũrũmĩrĩri wa kanitha wa Gatoreki akĩmũgathĩrĩria nĩ ũndũ wa wĩnyihia na gũtungatĩra andũ a ikĩro cia thĩ atarĩ na kwĩyenda. Akĩruta mitha ya ũmũthĩ, Muheria ateithĩrĩirio nĩ athikabu Philip Sulumeti na Peter Kihara. Wambui wa Macharia nĩwe ũharĩirie riboti ĩno. Utongoria wa kanitha Gatoreki diocese ya Nyeri nĩguo uma na mũthĩgi wa gũtabania igongona rĩtheru rĩa mitha na kũhoera muoyo wa Emilio Mwai Kibaki. Kĩharo-inĩ gĩa thukuru wa Approved Uthaya, mũthikabu munene Anthony Muheria nĩwe uma altarĩ-inĩ agĩteithio nĩ mũthikabu Peter Kihara wa diocese ya Marsabit na mũthikabu Philip Sulumeti wa diocese ya Kakamega. Mutigaire Mwai wa Kibaki arari mũrũmĩrĩri na mwĩtĩkia wa kanitha wa Gatoreki na rĩrĩa acera Uthaya nĩ aranyitanagĩra magongona-inĩ ma mitha. Nikio kwaya cia kanitha 12 cia parish ya Uthaya inyitanĩire na kũina hamwe ũkũngũĩri-inĩ wa igongona rĩrĩ rĩa kũmugĩra ũhoro na kũhoera muoyo wake kũringana na mĩtaratara ya kanitha wa Gatoreki. Mwĩrĩ wa Kibaki ũgĩthiũrũrũkĩrio nĩ athikabu na athĩnjĩri Ngai angĩ na warathimwo na maĩ matheru. Mũthikabu Anthony Muheria aririkanire Kibaki nĩ ũndũ wa wĩnyihia wake, akiuga rĩrĩa rĩothe arathiaga kanitha Nyeri ndarendaga gũtungatwo na njĩra ya mwanya kuma kũrĩ akristiano arĩa angĩ. And one characteristic we can highlight of our dear father, President Mwai Kibaki, is humility in spite of his great intellectual stature. He was simple. He never sought to display his power. He was close to the ordinary person. Agwetete Kibaki ta mũndũ ũrendete thayũ na kuohanĩra, ũndũ ũrĩa arauga nĩguo Akenya marabatara kuona aingĩ ao marĩ na ũthũ ngoro-inĩ ciao, ũthũ ũrĩa kĩhumo kĩaguo nĩ ũteti. Ametuachia mfano mkubwa. Alisimamia ukweli. Urithi wake kwetu ni urithi wa kutuambia sisi sote tushike, tulinde ukweli.
Igongona rĩrĩ riuma mitha ng'ima o ta mũtaratara ũrĩa ũrũmagĩrĩrwo kanitha-inĩ onetĩkia kwamũkĩra tigatua atĩ gũtiuma na kũrutwo kwa matega. Mwai Kibaki ararĩ mũrũmĩrĩri woma wa kanitha wa Gatoleki kuma mĩaka-inĩ ya tene rĩrĩa athomagira thukuru-inĩ wa Mang'u na no ararĩ mũmemba wa parish ya Consolata Nairobi kũrĩa arathiaga mitha. Nĩ mũthia wa mĩaka 91 ya mũtũrĩre wa president wa gatatũ Mwai wa Kibaki, na rĩu kĩrĩa gĩtigarĩte nĩ maũndũ maingĩ ma kũmũririkanaga marĩa matigĩtwo meciria-inĩ ma Akenya ona andũ a nyũmba yake. Ngĩribotera Inooro TV Thaya kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia. Na twambe twĩkirie oro hanini ndũgathiĩ kũraihu nĩ tũgũcokereria.